tukaingĩra harĩa tugaga nĩ gũtiriha na wa mbere tukauga ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwarĩria nĩ nyingĩ mũno na andũ akwanyu nĩ marauga vara mbeca cia andũ akũrũ arimũ kwanja maiko hau wagweta rĩ arutani arĩa matũthomithirie kuma primary kuma 1997 arĩa maritaire maiko matire maheo mbeca hero moranjĩraga atĩ ũrabatara gatagatĩ-inĩ ka 10,000 nginya 20,000 uthio kahake tũrani tũrĩa twaumire ngadio ka twaumire TSC tũgĩthiĩ treasury anga retirement winyu nĩ nyũ aheshimiwa na nĩ andũ makĩria ma ngiri kĩndũ 48 to 51,000 andũ angĩ maiko tũreo nĩ andũ akũrũ no ũcio nĩguo wĩra waku nawe atĩ andũ arĩa akũrũ nao marathĩnio nĩ sub chief na andũ a social services kũrĩa tutacio makoragwo na atĩ kũhingũra account igua maiko atĩ kũhingũra account nĩ ũndũ mũnene ndio ũrabatara kanyamũ kau karatathi ga kuma kũrĩ andũ acio hega kandi rĩu ungumania ũrĩa wĩho nĩ mũnene mũno andũ acio nao nĩ marakaya mũno na ningĩ maiko no tũrĩmoria atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda bara ngũrũ barabara thũku sema Nyandarua kayo bwa maka tondu ĩyo ndingĩcokia atĩ ũngĩenda gũtarĩria barabara thũku uga Nyandarua niĩ ndiũĩ ndiĩrĩgĩte wenda waru ciaku ciũrĩre mũgũnda sema Nyandarua andũ akũrũ njuge programu ĩyo nĩ yekirwo no nĩ atĩ ti mũndũ wothe woirwo hĩndĩ ĩrĩa kwandĩkanagwo kwa register nagwo ũyũ nĩ kuga atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gwekirwo nĩ gwathirwo mashinani andũ arĩa akũrũ othe rĩ makĩandĩkwo ti othe wa mĩaka 70 na igũrũ no nĩ kuonekire ti othe mahotire kwandĩkwo at that time na arĩa ma registirwo na magĩkirwo system-inĩ ya thirikari nigetha maheagwo mbeca ciao rĩ nĩguokire hau mbere nĩ hararĩ na thĩna mũingĩ mũno andũ acio matirakinyagĩrwo nĩ mbeca ciao nĩ ũndũ wa kĩ kwĩ mũndũ waheanire namba cia mũndũ ũngĩ amuoyagĩre mbia icio aikĩrio rĩ akarĩa athiĩ kũmuoera rĩ ndekwĩra mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ mũkũrũ atĩ nĩ anengerirwo mbeca ũkonaga kwĩna delay icio no rĩu nĩ mandĩkirwo nĩ maregistirwo na gũgĩũka system ya kuga marĩrĩhagĩrwo bengi na hau niho hena gathĩna tondũ system ĩyo ndĩrĩ ranyita raini biũ kwĩna nĩ mararĩhĩrwo Equity Bank na nĩ mararĩhĩrwo Cooperative na nĩ mararĩhĩrwo KCB kũrĩa gwitũ ũkonaga raini nĩ nene mũno na niĩ ta niĩ ya kũrĩhwo rĩu ya kũrĩhwo mbeca ici ũgakoraga nginya andũ aya akũrũ rĩ nĩ marafeintĩra raini-inĩ magĩthiĩ kuoya ngiri icio igĩrĩ so niĩ ta mami mwega ndĩraikarire thĩna mabengi maya in fact last week na tũraiguanĩra nĩ mekũharakisha na mekĩre ngarani aingĩ mabengi-inĩ na magĩe na agents aingĩ kũrĩa mashinani tondũ ta rĩu wĩrĩte mũndũ wa kuma Shamata aikũrũke othe wĩ Nyahururu kana Ndaragwa gũthiĩ kuoya tũbeca tũu na nĩ ahũtire rĩu tũraiguanĩra matware agent icio onakorwo nĩ ward level nigetha andũ aya makoragwo nĩ maraherwo mbeca ciao nĩguo hena gathĩna no nĩ kara yarutania ya kũrũ onao nĩ tũrang'ang'ana no corruption ĩrĩa tũraria atĩ mbeca ciao ciarutwo citiramakinyĩra so nĩ tũrabuatana mwarĩtie na CEO Macharia wa TSC twarĩtie piũ na nĩ njũĩ maũndũ mao nĩ mekwagĩrĩra atĩ mheshimiwa ũtũkĩrĩge ũhoro wa gatiba maikore kĩrĩa kĩramũ preoccupy na ndũ ithuĩ kĩmũrĩ ithuĩ tũkĩaragia nĩ atĩ ona inyuĩ mũrĩ atongoria a gĩtaro gĩkĩ titamũhotagwo na inyuĩ kwĩharĩrĩria mũcemanio hihi tiga mũthamaki okire kana deputy okĩte rĩu twakĩmuona inyuothe mwĩ hau mũkĩrĩ andũ ega mũno no rĩu ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ mũrebanga atĩa tũkĩrĩge ũhoro wa gatiba
tondu aikorwo president ira kiinoka mwaka wa 2022 Michael na no tura contemplate kana tugukirugama gitio na ithui no no twetio na ithui tondu kwa mbere kwirwo gutigo garoro gatiba korwo tuthie tugetie kaba kwibanga kaba kwibanga nere twinayo korete tukugama na wewe na advantage wari ku hindi ya guthondeka gatiba murehandiria atia itondu riri kahua gaitu mundu witu the regional economy ino iraganu atiriri kiuria kiu ona kono tureria gia 20 kiroria atiriri niki gikugura kiria kingi ni 5.2 ikugura 2 point kindu kana 2 point kindu kura ikagura 5.9 ndo ni argument iroka atiriri ona maikori ona biacara iria andu mahinguraga uragio niki warehe putting on the table 10% profit kari ya 10% ndarehe 90% kari ya 90% ya profit inyuĩ nĩ mũraikara tuigue governance arĩa meho nĩ maracira as a regional economy ĩtondũ rĩrĩ succession politics ĩho ĩno negative ũria haha ũkoria atĩrĩrĩ Mike ũria kĩoni nyũmba na ũingĩ witũ wa kura rĩ tũkagunwo nĩ kĩ Uhuru ehera tondũ wa rĩrĩ mũnene aheanaga mbeca igathondeke ithĩi cia cukari ikarĩo o ũguo tũhũ karĩo hehetwo tũgacoka kũheo mercury ona tukauga atĩrĩ Michael atĩ ũingĩ wa kura rĩ karĩ bure nĩ bure tũrĩ ingĩ nĩkĩ mbere ya tuke hau nĩ ngwenda andũ ya maitũ na baba nĩo matũmĩte tũikare haha na program ya mbeca cia andũ akũrũ nĩ ĩrarehetwo bũrũri-inĩ wothe na nĩ yokire nginya kũrĩa gwitũ Ndaragwa na nĩ twaikaranie na andũ acio akũrũ ikĩro iria marĩ kuo na ũguo mheshimiwa Faith aragweta na ũguo nĩ mageragia kuoywo harĩ nĩguo magĩe na hinya na matige kũrwo nĩ wetereri nĩ meandĩkithĩtie mbere-inĩ mũthenya ũyũ tũrarĩ nao mokaga kũhingũrĩrwo bank account na kũheo namba ya NHIF na arĩa maheagwo bank account na namba ya NHIF no arĩa monekanaga rekondi-inĩ mũndũ mũkũrũ arathĩnĩire rĩrĩ tondũ nĩ ndeyandĩkithĩtie rĩ woka kũhingũra account rĩtwa rĩakwa rĩaga rĩathire kũ woka kũheana kandi ya thibitarĩ rĩtwa rĩakwa rĩaga rĩathire kũ koguo harĩ igana tana nĩ marakoragwo matarĩ rekondi-inĩ cia thirikari no cio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna thĩna na no njuge atĩ ta nĩ ũndũ wa ta kũrĩa Ndaragwa nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra nginya mũndũ gwĩtwo Gathara nĩ tũraragia nake ira na iyo ũrĩa andũ acio angĩ nao magire gũkorwo rekondi-inĩ ĩyo marĩkia gũka rekondi-inĩ rĩ hakĩrĩ ũhoro wa mbeca kũmakinyĩra na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire thirikari yuge nĩ kwenda andũ aya marĩa akũrũ mahingũre account no ũndũ ũcio o hau hagwetwo atĩ kũrĩ mũndũ ũrehokagĩrwo mbeca ikaga gũkinya irathia kana ona imwe ikagera kwa mawabici cia machibu igakinyĩra mwene igakorwo nĩ ciatingĩarire nĩ tondũ wa ũndũ na mũna kana ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ o mũndũ wothe mũkũrũ na mwĩthĩ akeringĩrĩrio hingũraga kũmbĩ gaku kũrĩa indo ciaku iria ikagio ũkagĩraga rĩrĩa wacibatara he ũroria kaĩ matangĩtũmĩrwo thimũ-inĩ no matũmĩrwo thimũ-inĩ no kĩrĩa kĩrĩho kĩrĩa kĩroneka gĩkĩega gĩgĩthiĩ wega nĩ tondũ wa nyamũ ĩno ĩtagwo IFMIS nĩ gũtwara bengi-inĩ na nĩ matige gũthĩna metĩkĩre ikinya rĩu tondũ nĩrĩo rĩkũmenyerera mbeca ciao cioka bengi-inĩ nĩ harĩ na gathĩna ga kũhingũra akaunti tondũ amwe ciara nĩ ciathirire nĩkĩo kũrahe thĩna aigĩrĩra kanyamũ-inĩ karĩa gatirathoma nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ meho nao andũ a bengi no nĩ mageretie no nĩ tũraiguithanĩirie na atĩ nĩ tũkũmahe ngari mambĩrĩrie gũthiĩ kũrĩ Ndaragwa ruta gwaku gwakwa mambĩrĩrie gũthiĩ mĩciĩ-inĩ kũrĩkia na andũ acio akũrũ handũ acio akũrũ gũtinda makĩrehwo Nyahururu ũrĩa ũngĩ na no agwetwo nĩ atĩ agents gũtirĩ gatũra gatarĩ na agents nĩguo makahota kũgĩra mbeca Equity ĩrĩ na agent Cooperative ĩrĩ na agent KCB ĩrĩ na agent bengi icio marahingũra account nacio nĩ morie nĩ mũrĩ agent hakuhĩ na haitũ nĩguo ũhingũre kana mũthiĩ mũkahingũre nĩguo arĩhĩrwo hau hakuhĩ na hao thabarĩ ĩyo ĩthire ho koguo nĩ karũgendo karĩho koguo nĩ kũria ũtongoria ndũgakome na makĩria nginya ministry ndĩgakome na gũtarĩria na tondũ mũndũ mũkũrũ no nginya aheo mwĩhoko ũcio na kũmatarĩria hĩndĩ ciothe arĩa magĩkinyĩrĩirwo nao nĩ maragĩa na thĩna rĩmwe nĩ tondũ mathiĩ kũgĩra mbeca ũgakora maũndũ nakuo bengi ndĩrĩkĩtie maũndũ niĩ ndaikaria na managers ya nene ya gũkũ Cooperative Bank na nĩ maranjĩrire o matiarĩ na marũa harĩ kaũndũ matahingĩtie hĩndĩ ũkũrekagwo ũguo
na no mahingĩtie koguo harĩ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ ũndũ tũgũcokeria thirikari ngatho tondũ ĩrenda kuoya andũ acio othe. Kaũndũ kangĩ nĩ kũrĩ aciari aitũ matukũ marĩa ma tene agũithagia mĩaka nĩguo ndakaeherio wĩra-inĩ nĩ mũthũngũ kana nĩguo andĩkwo mĩaka, koguo ũkona wamũrora nĩ wa mĩaka 80 no kĩbandĩ watara nĩ wa mĩaka 65. Kaũndũ kau gatirĩ karagĩa na kĩhonia no ũndũ ũcio wĩho na itũmi iria ciatũmaga andũ meke ũguo ithuothe nĩ tũciũĩ, koguo ti handũ tũngĩoya kĩboko twambĩrĩrie kũherithia akũrũ aitũ. Matukũ tũrĩ heana mĩaka yaku kũringana na ũrĩa tariĩ, tiga kũnyihia ndĩritũ kwĩ hĩndĩ ĩngĩcoka gũcokoroke na thutha. Nĩ mwagweta ũhoro wa hanini kũhĩtũkĩra njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire gavana aheo tamu 2 na twage kũhingũra gatiba-inĩ tamu cigana 2 nĩ tondũ nĩ kwamenyekire gavana ũyũ araneo bilioni 4 5 9 ana gũkũ maheagwo 9 no aikare harĩa uge atĩrĩrĩ mbeca ici ngũrutana kũmũrehera bataraitha kwanyu na gũkũheaga karia hwainĩ. Koguo nĩ akũrehera bataraitha kana kũgĩra mborea kũrĩ maragĩra thumu na gĩkũyũ twĩtaga thumu na gĩthweri nĩ thumu nĩ kĩrĩa kũratuĩka atĩ hakuhĩ mahiũ mothe mokabi mohetwo diaper tondũ thumu ũrĩa nĩ wa milioni 8. Kũrĩ mũndũ ũkũgĩra thumu akatwarĩra andũ ao ũrĩa ũngĩ akagĩra kaũndũ karĩa o tũmaũndũ rĩrĩa njugire twa gũkenia mũndũ kahinda oro kau. Nĩ tondũ wa kũmenya ũguo tũkiuga atĩrĩrĩ twahe gavana mbeca nyingĩ ũũ rĩ na no nginya aheo rĩ no age gũkũria itũra ahake andũ atũre hau. Koguo ũheane thumu, ũheane iria, ũheane maĩ, ũheane tamu ciaku nĩ cigana nĩ 2 ĩka kaũndũ karĩa gagũtũra gũtũme maitemize budget iyo na maitemize budget na matige kũrĩa mbegũ. Barabara cia Nyandarua nĩ njũru, Nyandarua nĩ marginalized. Ikuyu-inĩ iria ingĩ ciothe rĩ nĩ kũrĩ tũbarabara twathondeketwo nĩ mũthũngũ, Nyandarua ndĩrĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie Baranginyo, kaũndũ gothe ũrona Nyandarua nĩ thithino ya mũikari wa kũu na nĩkĩo tũkwenda ritho rĩrĩ na tha rĩũke gwitũ Nyandarua. Twĩna mbara nene mũno ya barabara ya gũtuĩka nĩ irathire mũno na mbura tũtingĩteta ngũrũ ya mbura tondũ tũramĩbatie mũno na wĩra ũcio nĩ tũkũruta tũnyitanĩire na thirikari ya gavana na ningĩ hau hena bata wa gũkĩnyitanĩra nĩguo tũhote gũthiĩ ũguo. Ndĩrona ũkĩenda kuga tũrĩkie no kuga atĩrĩrĩ ngeithi ithuĩ tũrageithanirie ũguo ngeithi ici rĩ twageithanirie tũkĩgĩa na gatiba koguo ngeithi ti njũru na rĩu tũgeithanĩtie ũguo rĩ nĩ tũrũe na ungumania ona twaga kĩrĩa kĩngĩ nĩ tume na kũrũa ungumania thĩinĩ wa bũrũri. Tũngĩka ũguo nĩ tũgũkorwo twĩteithĩtie mũno. Ndaragwa rĩ na nĩ ngwenda mheshimiwa ũnyite haha nĩ tũrahĩngĩcithania na Nyandarua rĩ Ndaragwa nĩ hardship area. Nĩ tũnyitanĩre atongoria Ndaragwa nginya gavana tutie gũtukania Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu na Ndaragwa. Ndaragwa nĩ twahĩtũkĩirio hardship allowance ya civil servants na ciana iheagwo feeding program ta Laikipia. Tũngĩnyitana ta atongoria na tutie kũmĩhĩngĩcithania na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ tũgũteithia gĩtarũ kĩu kĩa Nyandarua na kũu nĩ kuo gwĩtagwo Ndaragwa. Ndaragwa mũikarĩre wakuo rĩ nĩ mũritũ nĩ mũmũ ndũhana kũrĩa kũngĩ. Ndaragwa na ti Nyandarua na ti Maragwa, Ndaragwa hiyo lazima tusaidiane. Sawa tukirikia he mbeca irorio haha cia GAAF money. Ask Mama County Faith to tell us about GAAF money. Ni mbeca icio nĩ cia atumia nĩ ũrĩa mũkũrĩtie kana gĩtĩ gitũ kĩeherio katiba-inĩ na angĩkorwo kwĩ gĩtĩ kĩagĩrĩire gũkorwo ho nĩ kĩa nyina wa mũndũ tondũ mami witũ mbeca ici nĩcio tũnyitaga orphans arĩa matarĩ na guardians ega mangĩhota kũmathomithia tũkamahe bursary. Nĩ tũheaga women empowerment, nĩ tũheaga atumia makeyaka akorwo nĩ ngurubu akorwo nĩ matũra tukeyaka makeyaka nacio. Nĩ tũheaga youth na nĩ tuongagĩrĩra onakorwo youth nĩ renda gwĩka maũndũ tuge nĩ ũrĩmi marenda kũrĩma marenda gwĩka atĩa acio nĩ tũmaheaga mbeca icio mageteithia nacio. Mbeca icio nocio ta rĩu mheshimiwa Kioni no aremwo gũthiĩ kũheana sanitary pads ta macukuru-inĩ
nĩ tũthiaga kũheana sanitary pads kũrĩ ciana na nĩ hĩndĩ iroka rĩu ndũĩ nĩ hĩndĩ tũrakĩingĩrire gwitũ cia Ndaragwa itirĩ irakinya no ciakinya gũkorwo kũu macinani andũ arĩa akũrũ nao tarĩu ihinda rĩrĩ rĩa heho nĩ ndĩrathiĩ kũmahe mĩrengeti nĩgetha ona makĩheo ngiri icio igĩrĩ mehumbĩre makagĩa na korugarĩ kega ũguo nĩ gĩtĩ kĩa mami na gĩtingĩeherio katiba-inĩ. Asanti sana. Na mũkĩheana bilioni cia cukari rĩ mũkarĩkagĩra ona ithuĩ tũbatie bilioni cia waru ũkũria wa cukari bũrũri ũyũ twagire kũhinga reke tũgũre na nja wĩ raithi gũkĩra gũkũria gũkũ nĩ tũheanie mbeca nyingĩ mũno kũrĩa cia cukari. Ndero tũrĩkĩrie hau no tũkũrie sugar beets ndero tũrĩkĩrie hau Mũrang'a tikuo gwitũ no nyende na rua Nderitu tũrore budget ya Mũrang'a budget ya Mũrang'a ihetwo bilioni 8.2 misara nĩ bilioni 5.3 uthii wa na mbere ukaheo bilioni 2.3 urimi wa avocado ukaheo milioni 20 kahua gakaheo milioni 60 tusau nigusokera hau rĩngĩ tusau tukaheo milioni 70 kahua gakaheo milioni 60 tusau tukaheo milioni 70 matawa maku makaheo milioni 10 thoko ikaheo milioni 10 nathari ikaheo milioni 153 varavara ikaheo milioni 414 mbeu njithi nao makaheo milioni 30 ofisi ya governor ikaheo milioni 2.7 bunge ya county bilioni 2.7 na bunge ya county ikaheo milioni 8.6 na tulio hau hatiuma na thumu ngwiciria we hau tusawa-inĩ atiriri no ndiye kana wauga bilioni nĩ Mũrang'a tutikoria cia Mũrang'a no budget ya deputy president ĩrĩa tũramũheire nĩ bilioni 2 koguo governor agĩkorwo hete bilioni 2 no nginya gũkorwo kwĩna kaũndũ gataragĩtwarana. Haya tũrĩkĩrie hau he kaũndũ wauga Mheshimiwa Faith ari ũhoro wako ka atĩ ũngĩrehe mũgeni gwaku ũmũgeithie na ũmwĩre ikare hau metha-inĩ mũgeni ũcio angĩtuĩka nĩ athiĩ riko akwĩra fridge ĩno tio nyendaga akwĩra cenjia riko rĩrĩ ũrehe anga rĩaku aingĩre bedroom akwĩre rĩu ona ndũgakomagĩre ũrĩrĩ ũyũ iga gĩkondoro thĩ nake roho mũtheru wa Ngai anjokia he mũndũ tũgĩtiriha he mũndũ warĩ na hema yake na mũthenya ũmwe ya gĩtũngano yarĩ na hema nene mũno na mũthenya ũmwe nĩguo okire ngamĩra ĩkĩmwĩra woi kũgĩire ũrugarĩ kenjikie tu kũgũrũ ĩgĩikia kũgũrũ maika ikara ĩkiuga kenjikie tu iniũrũ ĩgĩikia iniũrũ maika ikara ĩkiuga woi ndeithia tu nyingĩrie tu nginya haha iguku rĩkinyĩte rĩa mũico ngamĩra ĩyo nĩyo yatuĩkire nyene hema na mwene hema atĩmagĩra kũndũ kũngĩ kũnene mũno. tumana mheshimiwa nĩngwenda kũmenya ngamĩra no tumana mheshimiwa Faith Gitau mama county mami mwega thĩinĩ wa Nyandarua na ningĩ tumana mheshimiwa Jeremiah nayo Kioni kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa no ũria atĩrĩrĩ ĩnake mũgeithie nawe ũngĩtĩkĩria mũndũ rĩ ũretĩkanĩria ndaranegena rĩ mũingĩ naguo no ũnegene kamũico nĩ atĩrĩrĩ Nyandarua nĩ mũndrima ũkorwo mwĩna president twanarũgama deputy president nĩ ngarũgama president tuga Nyĩrĩ yandarĩ arĩ mwe nyamũnĩrĩte merĩ rĩu Mũrang'a na nĩ tũrutĩte magũrũ ikonia Nyandarua ĩ Kenya Nyandarua ĩ Kenya na gũtirĩ mũtongoria ũtangiuma Nyandarua. Thank you. Tũkorwo twĩnawe na professor Waine kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ya ũkera Waine oyo tuthiĩ na mbere na gũthoma katiba tuthiĩ na mbere na gũthoma katiba na nĩ njũĩ kĩmũrĩ nĩ tũgũthiĩ hau twanjie kuga menya katiba yaku tukaoya o handũ twakwĩra menya katiba yaku. Mheshimiwa nĩ aria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo lifestyle audit kwĩ Wanjikũ wa kawaida nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ũrarĩaga mũtura wa ciringi 10 na thubu wa ciringi 5 ũcoke rũciũ uge woherwo nyama kilo 5 na ngũkũ 2 atefireti oke uge riu uheo kamajimaji lifestyle audit ne gũkũria mbeca ici waruta kũ ciana rũ ũguo cia gũcoka kũrĩa no wagĩte nĩ ndagĩtarĩ wa mĩkuha John Maingi. Asante sana. Asante. Njĩtagwo Michael Jenga gwitũ mwe mũtũ manjĩtaga Jenga Wambui ngauga mũtindie thayũ mũngĩrore ma gũkumia nake Jehova Ngai